Kamugodaine. Kamahua. Yes. And I was able to count those kisses and there were 40. Yes. Yeah. Hii maajabu ya mapenzi ya samani ilikuwa maajabu kweli kweli. Makisi moja kisi 40. Unahesabu. Yeah. Ya siku hizi ni moja ambayo inakuchukua miezi ingine kadhaa. Moja peke yake. Moja ambayo ile inaitagwa passionate. Yes. Moja ile inaitagwa deep. Moja ambao ni ile ambao umejificha kwa kona ukiwa mahali unapewa moja ambao inakupeleka mwezi mzima. Yes. Yeah. Tawo mapenzi ma nowadays. Yes. Yeah, and the priority sita ko proke. Sita ko prodo. Priorities. Yeah. Oh, hiyo sasa. Za kitabu na za sasa. Maudu masejetia kusejia. Mapenzi ya sasa na ya kitambo. Maudu ni masejetia. Ona taru atumia na kademeti atumia tondu acio ni ahikuri. Ala wigwa makeana rugano ate utwambaniririe nake pua. Mwana ke omunini. Tukuranire nake na niguo Ngai aturathimite ri. Iyo acio no tumetire homepithecus. Mathi me distinct. Mathiete ru meherete. Mathiete ru meherete. Yeah. Tha ici gutirete kiundu kiu giaku ati muriaza na mutu. No. Hapana. Yes. Haiwezekani hiyo. Haiwezekani. Tondu wendo is not being prioritized. Yes. Nowadays ile mapenzi ambayo ni ya kutoka kwa moyo, ile ambayo kwa kweli ukakisiwa na msichana akukisi namna hii ati undu ucio ukuigua na no awigua gahinda iraya mathukangitio mundu agethukangia mwanake agethukangia. A kiss is just like a kiss that was there yesterday. Yeah. It's just like a handshake. Yeah, it is, by the way. Yes. It is. Just like a handshake. There is nothing there that is about kutiliwa maanani. Nothing passionate there. Hakuna. And you know, they still got a lot to compare with. Yeah. Yes. Na ndio unaona na wao sasa wamekuwa wengine. Yeah. Priorities idia isejetia. Whatever was love then. Omothe utima penzi. Atale unakiona athuri makinya miaka eno twina ukona munela guikara haraihu. Na andu aya guikara haraihu. Yes. No korwo ni urakigwa kiundu kiu ni gia kwanyu wakiambiriria ugetha mundu kiri na ciana. Yoko ni gia kwanyu. Tondu aya na wamenyitirira ri. Riu ni haragia na ka problem. Yes. She might end up na no amenya kaigina na tani urerora nginya tondu ni kwira gokarangagia nao waragia na mundu rona tu by the way no kora ni mundu mwega munini by the way miaka 23 mukiaragia nake ukaigua ya thimu mukiaria akoya thimu ukaigua iga simpatie simu niongee naye nwanyita ukaigua sasa poa tipo ayo tunapigwa na korea. She's talking to her child. Yes. And she's agere guthaitha mwana akome. She's talking to her child. Ayero mwana takome ni arigire gukoma. Igere. Arauga ati eterere nyina ari ariri. Yabe akaidu korucio. We urona kamundu kega atakaraumire thukuru. Igamire college kaandikwo wira. Ongimaigua thiku ici makiuga ri ona ni urora gukona mundu othe wiguite hatari-ini hatari-ini tondu you tell me. Yes. Goria tiri you tell me ujire nikiki gituma ati kata ati utwike ati wina mutumia gwaku mucii na wina girlfriend na girlfriend yo ni akuonaga na iretu angi na ndamakaga. Yes. Yes, wina mutumia mucii wina girlfriend yo ni akuonaga na iretu angi na ndekaga ati na ndamakaga. Why? Kwa nini? Yes. Ni kwa sababu gani? Because kuna priorities. They have changed. They have really changed. They have really changed. And wakinya riu ni ta athuri arika ria kuna inyo ndimwira mukemenyerera muno. Tondu mwiritu ucio we gukugira kana ni raithi muno. Na kuma hau agwikire kiana ngingo. No aturagia agatha athiaga wathie kwaria ukithie kuregarega akagucia kiana ukaigua ni ugukua ukabona regaregaria ukaruta kibeti
amba akagira marwa maria makuria gwa ciana akauma hau agathie kundu kungi gwitagwo Kovau akaima hau agathie kundu gwitagwo Kirando akauma hau ena kundu kungi gwitagwo metagwo atia akiria meho atumia angi onao maciragira andu acio ena marwa awikagiria mothe wahana toreka atia torarega wona nginya mabinda urangathangathia metagwo mabinda akorwo namo kuma hau macivo we mwene na macio mangi makorwo me mapasta izo barua zote riu ugakira nyina ngari uria wina stress cia pia na ndirenda mwendie kamutoka karia kangi mukoragwo nako kana gake nigetha mubandi maica mana mangatherea we ore njira ngari ageciria ati mbeca icio urenda gũcitwara biacara-inĩ nĩcitoko ndĩrenda kuongerera he mũndũ aciarire kana gakuhana akũnyitĩte karakara ndagĩkwĩra kana angĩkarehe hau haku ngĩti-inĩ ndĩgatige hau na makenagai maigaga atĩrĩrĩ when they are talking they will say that I would rather have a child with a married man who is able who is able tondu agutwara nginya igoti-inĩ rĩ na kaingĩ ndũngĩgĩkĩenda ta rĩu nĩ wakĩona ta rĩu na nĩ tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno tuonete nginya makĩnyitwo gũtũ mũndũ akarutana nĩ mũthuri mũgima na nĩ akwĩraga nginya nĩ ahoretie anyitĩtwo gũtũ nĩ kairĩtu kanini gakamũnyita gũtũ gakamũruta anyitĩtwo gũtũ akaumĩria ũkona harũrũkĩtio stairs-inĩ ũkarigwo atĩrĩ kaya gĩtiga John Walker akairĩtu arora akaigana rĩ cida irigani arutwo metha-inĩ ĩrĩa mũrĩ gekire mathabu tondũ nĩ akahenirie na akona mtoto wake aikũrũkio harĩa kĩanda rĩ akora nĩ mahena nginya mũndũ wa nduthi ũnyitĩte anyitĩte kana akerwo huyu mtoto wewe unakunywa pombe huku na mtoto, mimi na mtoto tunatokea kwa nyumba ambia watu huyu kama mtoto si wako tugacũthagĩria twĩ harĩa igũrũ huyu mtoto sema ambia hawa watu wote marafiki zako huyu mzee alinizalisha mtoto alafu anakunywa pombe hapa nimemwambia hatuna rent hatujalipa rent hatuna chakula na nimepata na kunywa John Mutembei hapa ukaigua muthuri ucio aiga atĩrĩrĩ my dear there is no need wewe nitumie pesa wewe urudi ukakunywa pombe nataka pesa ya rent na unitumie pesa ya shopping na pesa ya mtoto tumetoka hospitali sawa angalia simu yako 20k imeingia Watu wanapekula igoro bakete wewe si mzee utumie huyo msana pesa mtoto apelekwe hospitali ati angalia simu yako 20k imeingia sasa 20k itatosha nini hiyo ni rent peke yake 20k itatosha nini na unakunywa pombe hapa na nimekupigia simu hasikagi simu zangu alini block hata WhatsApp ameni block na tuma hapa 20k nikurudishie hiyo 20k by the way umejuaje niko hapa nimekupigia simu kwani mimi sina watu naweza uliza mahali huko unitumia pesa ya mtoto unitumia pesa ya chakula shopping sitoki hapa angalia nimeweka 30k angalia kwa simu yako nimeweka 30k na mimi sitakuwa nikupigia simu ukumbuke kotini vile walikwambia ni sawa huyu mzee atampeleka kwa chief nimempeleka ameshikwa amelala cell akanisihi nimtoe alafu anakuja hapa kuja papi anatuacha na mtoto kwa nyumba kama tunateseka huyu mtoto amelia kutoka jana na siwende nyumbani sababu ya ja si nimeweka 30k hiyo ingine weke ingine kesho asubuhi ya kulipa rent sasa hata nikujileta nitakuja anyitirwo gũtũ ikũrũkio ona ndũngiuga nĩwe ũgamba ũguo akere cia United Opposition na UDA anyitwo gũtũ nĩ kamũndũ ka mĩaka 25 kamũikũrũkia kuma fast floor aharũrũkio athiĩ atwarwo harĩa njehe mũndũ wa nduthi wĩna gĩbura na anyitĩte mwana ũguo ndakaigua heho ona he kũndũ twarĩ kangĩgagũka gagĩtigwo kaũta-inĩ kana nĩ twakĩnyuagĩra hau kaũta-inĩ ona andũ meciragia nĩ gakwa mwene akirĩte ki no nĩ ona ũrĩa warehe ndĩrona warehe okire agĩgatiga na agĩka atĩa na agĩthiĩ twereire tũkĩmũhĩta
tondu riu no amenya riu ndeto ta icio tutingenda nyina mboro amenya Maria mugeta nyina tugita nyina tukimuthaithaga tugituragia maru tukimutumagira mbia ithuothe Nagå gä thiringa gäcoro kä a må rato tikwenda må rato wa gäcoro nä getha tä kä re kuoya kana na nä akoire matå magä rwo mbia makoya twana å ngorora areherwo rä no mbia aregete gå tå ma tigwe gå thiä na ndå kona mwanake atä mwanake å tahikanä tie akäreherwo å ndå kona arä a marehagä rwo nä må ndå wä iguä te nä a maikaraga haha kanitha-inä haha mbere na gå thoma mathomo akana gwä ka ngatä a acio nä o makorwo manyitä two karakara å kaigua må kirakirä te hau må horerete tarä u harä a hawa kaba må ikarä te harä a igå rå nä mburu må rathaka å kaigua må ndå akiraiga nä å cio ndona nä å cio ndona aya må kahorera kona må ndå ambatä te ena kana anyitä te å guo okagaigä ra pårute mbå-inä na akaumagara å tiä må ndå araria nake akaigä ra puru okaigua kama oragä kira nä kä ndå thondeke maå ndå nocio nä agå thiä å nä kandä rä rä ndå mwarä atanauma ngä ndwambotigia mwana hau nombo å må hanyå kä re kanaga ogakoywo nä wä ita wä ita nä wakainia kama kaharå rå karä a kamå tä kaiguaga rä u njokia ngä menya ndeto ta ici nake ukaigua ma ngai nä ndathira arakaria ukaigua no andå mekä ra ukaigua hahona kondokä andå ngä retie kä ndå ngä rega andå ngä rå ga må thuria iranjuä rä ihana ta boxi ä rä a wenjagwo na tikenje nä gakä rä te ikara ndå gä kohera iria hareka keo karia harä a bena nginya rä u wakaba rä u nau wakaba rä u bena nginya wakaba harä akagitanä irio thikä rä ria rä u arathikä rä ria å horo wa kana kaigä rä irwo pårute mbå igå rå hä ndä o rä u nake akaiga må irä tu akaria ta kä nanda kä erå å rä a we tamateithagia atä å ndå å rä a må nene wekire no kå maruta thibitarä nginya ndå tå maga mbia nä wamabrokire ndå maragä ria kå hå rä ra thimå ndå yaga thimå ciake mwana araragakä rä ra mwana athä thibitarä ndå na mateithia na agacoka akarä kia na gå kwä ra na rä u nä ndä ramenyire gwaku ngwĩcirä tie kå må twara gwake ndarä nginya haku ngäti-inä ndarå gamire hau å guo na ngari na tegithi na hau nja nä harä kä na na kä na å kamwä ra tarora thimå-inä nä ndekä ra thate no thiä å tige kå rega icanjama oya mwana å thiä nä ngå ka akaiga ä ndiraima itakinyä te 50 ndiraima itakinyä te 50 na ndikä rä na ndirä na mbeca ingä ona tiga nä we wahanyå ka ndä rakwä rä te weterere mbia rå cio na venye ulinibembeleza nikuzalie mtu anakuona hapa mbaba mkubwa ambaye hana aibu. Wacha matusi, nilikwambia ugoje na nilikwambia ugoje kesho. Wewe ni hata umeharakisha, nilikuwa nimekwambia ugoje kesho asubuhi. Akavaga kunyita kado kwa ate muthuri ndo guthukiria customer go ona nikava guko mbere muthuri ureke guko mbere nawe tuiguanire mbere ya muthuri ungi no kanjokeria mbere cio rucio wakiuga moherwo nguku wagua mirongo itano na nguku ya thubu magekirirwo kanyamu-ini na nguku ya thubu icio ringi 15 magathie no gakimunengera ingĩ ningĩ cia tegithi kuma hau agũikĩria marũa ma bida omenyewe na maigoti-inĩ mũcemanie kũu
athie kuga ngaci arenda andikite upkeep ya mana ugathie ku ukaiga ati anga urenda mwike anga DNA akaiga ona no mwike ndaje akaiga no mwike DNA okorwo ndramenya mwauma ukamwira ni wana ucio ni ndikuhotani ningĩ nduta wĩ mbeca icio ingĩ ciothe ningĩ we nĩ goka Saturday ũgathiĩ Saturday ũkarara ũkaũkũria ningĩ next weekend karĩ kĩ gwathire mwakinyanĩrie harĩ ngoma nĩ mũru rwĩ ndaima ndarehete mwana Friday nona Saturday ndareire kũu ni ndareire ngĩinainia mwana ningĩ rĩngĩ ũngĩgĩka atĩ ona ĩkorwo nowe arĩ ũkaga irabu-inĩ kũgĩra mbia tikaba wĩ kũu thũ ya mũndũ endaga kũigwo njegeke ndatuire ngũthiĩ buru throto ndaigire thũ ya mũndũ endaga kũigwo njegeke na kaa karibu na wewe tiga guo ona Tuesday ndĩramwandĩkĩire ndĩrĩkoragwo kũu rĩu ndĩ buru throto ndirĩhaga nyũmba itathiaga rĩkorĩha nyũmba itathiaga nĩwe arandwarĩte magoti-inĩ arandeheire nginya marũa manga ma naku na nĩwe no ũthiĩ mũndũ cia kuohithia ro ũguo ũkĩona tarĩ itherũ kaba ndĩ kũu nĩgetha ngamenya mũbango ũrĩa arabanga ndĩrĩkoragwo rĩu ndĩ kũu throughout coka gũthikĩrĩria kau kangĩ gakerĩ kangĩ ndũiguaga ndũkĩgeithia nyaki ya mbũri ithia nyaki ya mbũri kwĩre oi yakwĩra andũ acio makorwo manyitĩtwo karakara nĩ hutia ngoige tũrĩa mũndũ agĩte na kũu mbere tũtikoragwo na mbara no tũroka kũgĩa gũ gatagatĩ-inĩ honokwo hau ũguo ũgĩakana ũgata athuri a ũrona gũkũ mageragĩra kĩrĩa mageragĩra iria-inĩ rĩa mwaki na mũthuri aikarĩte ũguo akaruta ngobia ũguo agethwo agacoka agacokia ngobia akauga tanengera kĩrĩa nengera rĩu ngũnyua kĩingai Keroita akũsuggestera kĩrĩa ũnyuaga ndũkĩnyue barozi ĩrĩa ũnyuaga aca nengera rĩrĩ kana ũkĩnyue white cup ngũrehere white cup aca nengera Viceroy nuthu aenda kutembea haraka haraka nengera Viceroy nuthu oi na maigaga nĩ kũbangwo kana kũbangĩrwo ndũĩ nĩguo namba nene yugaga na ndĩramenyire ona ũcio mũndũ ndarĩ ũgĩ ũcio ũcio nĩ mũtego ndĩraigĩirwo na ndĩramenyire aratawa yakwa tũtindaga nao gũkũ hau nĩ mũtego ĩo maramwĩrire maramenya ndĩna tũindo aramenyire atĩa hingo ĩrĩa ngĩagaga gũka nĩkĩ mũndũ ũcio tondũ we nĩ ũnjũĩ twĩ nake mĩaka ĩyo twĩ nake rĩ agaga gũka nĩkĩ nĩ aratawa aya tũkorwo nao haha nĩo maramwĩrire na ndĩ ngũtuĩria ngũmenya mũndũ akururagio ũgatwarwo hau ũkaiguaga ndĩ no nginya mwene kĩrabu akorwo hau nĩ kĩndũ wa kũgirĩrĩria mbara ũkaigua igatĩrĩrĩ ndũmanĩra mbirũ ciakwa irehwo ndũmanĩra mbirũ ciakwa irehwo we ũka tathi harĩa mũthuri wa gũikarĩte tathi woe mbirũ ciake ũke nacio ciothe haraka no hanyũke we mwene kĩrabu ndarĩ nake mbirũ ciake ikarehwo ciarehwo taranĩria akerwo nĩ 17 kwana acomora thimũ sawa twarĩkania rĩu nĩ ũguo kũu hatirĩ mbirũ ĩngĩ koguo athiĩ ndũgũcoka kũigua atĩ anga he mbirũ ũtanaririkana acoka maidia nĩ tume kana gakuo rege matigwo makiona kau nĩwe kau nĩwe ndona nginya kaheo irio ũrĩa kanyua karanyua take ũrĩa ongaga mũcuba haha akĩingĩra ngari agathekera ngari mũndũ wa nduthi nake agacotwo aingĩra ngari ona ngari athiĩ ũmbũkĩtie rũkũngũ na kũu wathiĩ kũnyua roko ya hanyu ũkĩkacaga ũkiugaga nĩ your friends friends yaku nĩo makwendia nĩo marakwendia mũcemanio rĩu nĩ ũthire